Karibu sana mwiroreri wa KTG Official okuo ringi we kuria ari angikorwo ni utuku gudi mudoga gudi nikigire tiwe host Rucho tigukuria mudoga good morning good afternoon good evening yenda kuge mwe ta we uga atikiria we ugaga ena ya guku kuria uri kuringana na mathaa we hau we thayo tuoka ringi nigetha tukorwo tukiaraniria uhoro uyu wa muoyo wa tene na tene uhoro uyu wa tukanirio nigetha tumenye irio neto tumenye ni hatuora ni tuorire niki gituma tukorwo turi ingi koguo ngagikunyita ugeni mitambo-ini ya ino ya KTG Official na we utahutitie subscribe ite gukuria subscribe na nigetha twekira video ugakorwo ukimiona na ngigwo horo cio no wigue wakenio ni guo kana ukorwo wone no wenda guteithia mundu ungi cira mundu ungi tugithie na mbere no arikia thengio muno Rucho dinatheka ni tondu riu ni ndona thengio muno Rucho ndiri yuru ndiate ndiri yuru yuru biu na tukunyite ogeni mwiroreri wa KTG Official na karibu sana nigetha muthenya wa umuthi twirute maundu maiganona twina mundu gwitwo Rucho Mwangi na thutha ucio ni njui ni tugukirikia twina kaundu tukiri nako tondu turatwikire tuno gwathika na gutiri ndeto ingi Rucho na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Kavari mundu gwitwo Njoroge mundu gwitwo Reverend Mureithi andu acio othe maraturehera o ndeto cia gwathikira mathani ma Ngai nigetha twagiathikira mathani ma Ngai ona tungigatwe gutwara magongona maitu ni magakorwo metikirikite tondu ni turathikira watho wa Ngai. Karibu sana bwana Rucho nigetha tugithie na mbere nduroiga ugo na he mundu ori atiriri Ngai niyo karingi Ngai kiti ni uraitia riu niyo karingi niyo matandukire na ni ndirahura mundu na reke gwire uhoro uyu hatari ithako ni uthiete na andu ni mara embrace guku warora mitandao-ini uria kuhana ri ti kwega riera ti riega riera ni rianjitie gucenjia uguo niguo muoroto na andu ni mambiriirie kumenya na makagia na ng'aragu muthenya wa turari hana mundu gwitwo Njoroge turaragia uhoro wa ng'aragu ni gukugia ng'aragu nene muno ya kiugo ati airetu anyu na anake aria nini ni makanyotera na maringikage magakua magite kiugo giki koguo uhoro ti wa itheru uyu turari uhoro waguo na ni ndiretikia ati no tukumenya na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo ati channel ino itu niyo Ngai athurite ya kuheana uhoro uyu wa Ngai kana kirira giki kia Ngai so ndakunyita ugeni umuthi nduri kindu ngitwagira ona ndirenda gukira uguo tu ndugakire ndonete mwina muthuri gwitwo Njoroge ndona mwina muthuri gwitwo Ng'ang'a ni mareka wega tondu no Jesu ni ahithanirio ni makwiraga uguo ni mandutete uhoro ni ahithanirio na ni ngwenda reke tuthie na hau mbere hanini hegi uhoro tuthie na hau mbere hanini handu tungikorwo tukiuga uhoro tukiwaria ati tukorwo gwiciria thiini wa thi tukorwo turi mbere kuga uguo tondu uhoro ukoragwo ukihunjio tofauti kana andu makorwo magitaura maundu tofauti ni twathoma ibuku ria kuguririo na tukirwo tugithie na mbere nario na ibuku ria kuguririo ni riugaga ni rikuutaga rikoiga haha ni haugi haha ni haugi no menyo mundu uria mugi nieke mathabu kuringana na riu kuringana na Bible yenyewe kuringana na kuguririo na kuringana na mwandiki wa uhoro ucio iri twerwo ati mundu uria mugi nieke mathabu tuthiaga gwetha andu aria mathomete mundu ucio muthomu ndari hakiri ndari na hakiri kuringana na kuguririo tubatie kurora kuringana na Bible turore ugi niki na twathicoka twarora ugi niki na ni kwenda turore tathomera ibuku ria Joshua 1:7 tondu ni rikuutaga hema unaona gutaukwo ni kuguririo wi ubatara gukorwo wi mugi riu ti mugi ati Joshua Joshua 1 na umenya ugi ti ujanja etiguo hena utigari ena difference janja ni ukumenyania ni ukora kuhitha kandi
Ikeirie imwe undercover. Mũgwanja. Joshua ĩmwe mũgwanja ĩrauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ we gĩta o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno ũmenyagĩrĩre gwĩka maũndũ mothe o ta ũrĩa watho ũtariĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa agwathire wĩkage mamwe kana mothe mothe ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho ũtige rĩu nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩgetha ũgĩage na ũgĩ ũrĩo na ũmotho nĩ kuuga atĩ either ndũkagonye watho wĩteithie kana wĩhonokie wanyita heni ndĩronire kaba ndĩmũhenie yani ndũbatiĩ ũguo ndũkanagarũrũke na mwena wa ũrĩo ona kana wa ũmotho ũtige nĩgetha ũgĩage na ũgĩ maũndũ-inĩ maku handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga koguo nĩgetha ũgĩe na ũgĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩhingia ũrĩa Ngai erire Musa na nacio nĩguo ũgĩ nĩgetha ũhote gũtaũkwo nĩ kũguũrĩrio number 1 ũrabatara gũkorwo ũĩ ũrĩa Ngai erire Musa ndũkanyita hĩndĩ nĩguo wĩna ũgĩ no ũngĩkorwo ũtoĩ ũrĩa Ngai erire Musa we hatirĩ kũndũ ũrathiĩ rĩu rĩ tũthiĩ ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 11 kwanja hena maũndũ ndĩrerirwo maranduenda mũno marĩkũ ma Enoko arĩ ho Enoko nĩwe wĩna script ĩrĩa ngũrũ na rĩu ĩ ĩretanĩtio na Ngai maranjĩ ndĩrerirwo atĩrĩrĩ Enoko rĩ ambatire na mwĩrĩ na mũgĩtwĩra gũtirĩ igũrũ athiĩ rĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa atĩandĩkĩte na mau nĩ mahithanĩrio ibuku rĩu rĩtirĩ kuo maũndũ marĩa andĩkĩte makuga ũrĩa igũrũ kũhana ti atĩ gũtirĩ igũrũ ti kwa mũndũ igũrũ rĩkuo no ti rĩa mũndũ nĩ rĩa Ngai atĩ maigũrũ nĩ matatũ na gũkinya igũrũ nĩ ũgũthianga maigũrũ matatũ gũkinyĩra Ngai nĩ ũgũthianga tondũ ona andũ aingĩ manona kĩoneki mationaga kĩoneki kĩa Ngai mationaga yani Ngai monaga mũthuri wĩho wĩtagwo the Ancient of Days ona arĩa manathi mauga manathi matu-inĩ mũndũ kuona kĩoneki ti gũthiĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ithatũ kĩrĩa ũngĩthoma tambo nyitĩrĩre haha ũũ mbonyitĩrĩre haha ũthome Johana 3:13 igatuĩke atĩ mũndũ ũcio arenda gũtũhũra 3:13 rauga atĩa 3:13 Johana 3:13 rauga na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ambata igũrũ tiga o ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩwe mũrũ wa mũndũ ũrĩa ũtũũraga igũrũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ igũrũ kũringana na Jesũ ũrĩa akiuga koguo rĩu mũndũ ũcio rĩu koguo ũngĩkorwo ndigwĩciria ũngĩkorwo ũthiĩte igũrũ wĩ mũfuasi wa Jesũ na Jesũ arauga gũtirĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ ũguo no mũrũ wa mũndũ wathire na ũrĩa waumĩire igũrũ nowe Enoko ndathire igũrũ nĩ ti haha kana nĩ rĩera-inĩ nĩ yani tondũ ũhoro wa heaven nĩaca kegure kanyamũ arabu athire kũ tondũ ambatire na mwĩrĩ andũ mariganagĩrwo ona gũkũ mĩtĩ ĩno nĩ mĩtĩ ĩno ĩrutaga oxygen nĩyo ĩgucagio nĩ mũndũ na kũu ũrathiĩ nĩ kũrĩ ũguo nĩgũkũ nĩguo gũthondeka compound nĩ ĩthondekeirwo mũndũ angĩikara no ndũragĩthiĩ na mwĩrĩ nĩ ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ no ũkuire rĩera nĩguo ndauga atĩrĩrĩ ndũnathiĩ na mwĩrĩ nĩ kĩoneki mũndũ onaga ti kuga nĩ ũthire igũrũ ũgĩthire igũrũ atĩa ina roho nĩ kĩoneki ũkona wĩ igũrũ haya kĩoneki kĩu wana wĩ igũrũ rĩ githĩ gũtikĩrĩ igũrũ basi ĩni no ti atĩ nĩ kũrĩ gũthiĩ atĩ maandĩko marauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi igũrũ nĩ rĩa Ngai thĩ no heire mũndũ igũrũ rĩo rĩenye nĩ rĩa Ngai thĩ no heire mũndũ na harĩa tuĩkaga tũkagarũrwo mĩĩrĩ rĩ tũkagarũrwo mĩĩrĩ nĩgetha tũthiĩ
tugaikare na gaturume ri athikiriria injiri hindi ria gwatuikire ati nigetha hure watho nigetha watho hurwo andu ni mageririe kuonania uria mundu atangihota gwathika guku thi na riu nindu kwina urathi wa kuga ni gukahoteka andu mathike riu gukenja kuthondekwo ati ni miri twakorwo tugaruritwo no mwiri uyu thiini wa umbi wa Ngai mwiri wa mundu niguo special ukira indo ingi ciothe na kiu ni kiumbe kiria Ngai ombire ngina agikena no ithuĩ tũtũraga tũkĩimaga gũcenjerio mwĩrĩ na mwĩrĩ ũyũ wĩna hinya mwĩrĩ ũyũ nĩ ũtiganĩte yani nĩ ũtiganĩte na ũmbi ũyũ ũngĩ wothe no andũ matũraga marĩragĩra gũcenjio mwĩrĩ tondũ andũ matiathĩkaga andũ maga gwathĩka makanjia kũigĩrĩra nĩ mwĩrĩ ngoria atĩrĩrĩ Ngai akiuga ndũkaiye eraga mũndũ wĩna betũrũ thĩinĩ wake na ũiro eraga mundu wina thakame na riu niki gitumaga mundu koguo ni oi ni gukuhotekeka ni turi ona mwiri na thakame riu ni injiri ya saitani tondu muna mwiri na thakame tondu ubatie gukorwo wina ki ugiathika Ngai akuheire wathike wina ki wina mwiri ona thakame riu hau niho thina urokira Ngai we mwenye akira Musa akiuga thini wa gucokereria mathani thate kije 11 ati uhoro ndiramuhe nduri kuraihu ati ndugikugweteire hinya Ngai ni authima Ngai ni auheana wi muhuthu undu mundu angihota kuhingia no tutirahingia twigwatagia ati to turi ona thakame na mwiri tondu ubatie gukorwo wina kihua kwaria ma ukioe kindu kiu thaa ici nigetha ukiote gwathika riu andu makenja kuga makenja gukira imuhoro wigie gucenjio ki gucenjio mwiri no ni maundu mathi magacenjio wanyita he maundu maria matumaga andu mahingwo maundu mau nimo makeherio nigetha uhoro wa Ngai uhandu hema na Jesu ni aririe kiuga maundu maria matumaga andu mahingwo gutiri hingo matagoka thiini wa Luka 17:1 gutiri hindi matagoka koguo maundu ma kuhingithania mekuo maundu mau nimo magoka kweherio maundu macio nimo magitaurwo nimo uhoro wigie ngano na thawani umuthi ungirio andu uhoro wigie ngano na thawani niki ungiria andu uhoro wigie ngano na thawani niki makwiraga meciragia ni andu ngano na thawani ti andu na taru Ngai agituma munabii ndakorwo na bata na kamwiri kau gake akorwo na kiu atu munabii ucio tumara koguo atiriri he kiria gitumaga mundu akorwo ni withanagani ngikora nyita kindu kiu nikio meini tondu kindu ona mundu ucio akua kindu kiu no gikuingira mundu ungi na atuike thawani ona ucio ungi akue gukua andu milioni 1 no kihinya kiu no gikuingira andu matuike ki riu ri koguo ni turaheo uhoro ni taru we he maundu maragio ni anabii mathie magathi kuria ciuria atia makerwo ngikora nyita makerwo aca tau Danieli ni erirwo ati uhoro ucio ni muhithe ugacirwo na muhuri ngina mucoki maundu macio mahithagwo nabii makaga kwirwo Jesu ni amaririe wanyita maundu mau Jesu akimaria no amaririe rungu rwa metha atia amaririe tata maritie na thimu koguo maundu mau matire maguna andu nginya umuthi no already ni arikirie wira we wa kumuiga na riu ri akiregire kuga riu mahitia basiti maitu Isaia ni arathite thikiriria maundu ma ti maritu angikorwo no ambite guthi kuheo hakiri hala ni Joshua uguo Joshua ru agikorwo ni riu andu matiendaga kugera hare he hakiri nigetha ukiota gukwa maundu maya ngikora nyita koguo mahititi mahi he andu rero atiriri abogere haha nigetha ukiota gukwa atu abonywe maĩ maya na ikombe cigana ikombe igiri abonywe maĩ maya nigetha uhote kunyua maya uwe uroka direct he maya atatuge maya ni maruru ta nyongo na maya mena sukari ukerwo atiri nigetha uhote kunyua maya mena sukari abonywe ki maya mena nyongo maya maruru riu ukona atiriri ndukunyua mariku uguka direct gwi sukari ukaremwo ni maya riu maguita wanjagie kuganga ni mwiri uyu witu ni muhuthu witagwo ni maĩ ta maya na ni uragire gubuata mutaratara uria muheani riu ri
uhoro wigie ati uria ugaoka thutha uria tumite gukorwo ati kwina thina munene muno uhoro ucio no warithio ni Jesu atanathi haria ati guthoma uhoro wigie kugurira 11 no twambe turore uhoro uyu wa Mathayo 13 Mathayo 13 uhoro wigie uthamaki Mathayo ni ibuku ya New Testament ni Matthew ndio mugoga ati tuna tukaugaga ati Matthew 13 no thome kwanjia 24 uguo Matthew 13 verse number 24 nake akimahe ũhoro wa ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake na rĩrĩa andũ marĩ toro thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindie onarĩo hamwe na ngano ĩgĩthiĩra na rĩrĩa nguha ciamerire igĩciara-rĩ hĩndĩ ĩyo itindie narĩo rĩkĩoneka na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ikĩmũũria atĩrĩ mũthuri ũyũ thĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda waku kaĩ itindie rĩkiumĩte kũ nake akĩmera nĩ mũndũ ũrĩ ũthũ naniĩ wekire ũguo nacio ngombo ikĩmũũria atĩrĩ nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye tũrĩcokererie hamwe nowe akiuga aca nĩ ũndũ hihi rĩrĩa mũkũmunya itindie mwarĩmunyanĩria na ngano rekei cikũranĩre hamwe o cierĩ nginya hĩndĩ ya magetha ona hĩndĩ ĩyo ya magetha nĩngera agethi abai mũmunye itindie mũrĩcokererie hamwe mũrĩohe itĩa cia gũcinwo no mũcokererie ngano ikũmbĩ rĩakwa atiriri koguo wa mbere andũ arĩa maroka gũteithũrana ũhoro ũyũ yani arĩa maroka gũteithũrana nĩ mũndũ kana nĩ andũ nĩ kĩrĩ agethĩtie aingĩ tũthiĩ na mbere na maandĩko macio no tugaga atiriri rekei kũwe wathiĩ kwĩra mũndũ tũtibatiĩ kũgera haha tũtibatiĩ kũgera rekei kũranĩra nĩ agoka gũteithũrana tiwe agoka gũteithũrana nĩ agethi agatũma tũkatigo maandĩko macio nĩguo nĩ agethi agatũma thiĩ na mbere akĩmahe ũhoro wa ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ thamaki wa igũrũ ũhanaine na kahĩndĩ ga karatarĩ karĩa mũndũ oire agĩkahanda mũgũnda wake nako nĩ kanini gũkĩra mbeũ ciothe na gakũra-rĩ gakaneneha kũrĩ irio ciothe cia mũgũnda gagatuĩka mũtĩ nacio nyoni cia rĩera-inĩ igagĩũka kũrara honge-inĩ ciaguo nĩ kuuga atĩa ũthamaki wa Ngai ũkanjia tarĩ kaũndũ ka mũndũ no mũico ũkabe thĩ yothe no ũkanjia kĩ mũndũ ukanjia tarĩ o kaũndũ kanini tarĩ kaũndũ ka mũndũ yani itarĩ ka Ngai no gũcoka gũthiĩ ũguo ũkabĩte thĩ yo nĩkĩo haha rauga ũhoro wa ngano mũndũ kũhanda ĩyo nĩ ngerekano yake ndĩrenda nĩgetha thiĩ ataũre tũthiĩ na mbere haya nake akĩmera ngerekano ĩngĩ ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na ndawa ya kũimbia mũgate ĩrĩa mũtumia oire agĩkĩra thĩinĩ wa ibaba 3 cia mũtu kinya mũtu ũcio wothe ũkĩimbio nĩyo Jesu nĩerire kĩrĩndĩ maũndũ macio mothe na ngerekano ndaigana kũmera ũndũ ona ũmwe hatarĩ ngerekano nĩguo ciugo iria cia mũnabii ihingio rĩrĩa oigire atĩrĩ ngũtũmĩra kanua gakwa njarie na ngerekano njitũrũre maũndũ marĩa matũire marĩ mahithe gwata rĩrĩa thĩ yombirwo maũndũ marĩa mahithirwo nĩ ekũmaria igana twanyitana maũndũ marĩa mahithirwo Jesu nĩ amaririe no aramaririe na kĩ na mbere njitũrũre maũndũ marĩa matũire marĩ mahithe gwata rĩrĩa thĩ yombirwo hĩndĩ ĩyo agĩtigana na kĩrĩndĩ agĩthiĩ agĩtonya nyũmba na arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ tũtaũrĩre ngerekano ĩyo ya itindie rĩa mũgũnda nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ ũrĩa ũhandaga mbeũ iria njega nĩwe mũrũ wa mũndũ naguo mũgũnda nĩ gũkũ thĩ nacio mbeũ icio njega nĩcio ciana iria cia ũthamaki narĩo itindie nĩrĩo ciana cia ũrĩa mũũru nayo thũ ĩrĩa yarĩhandire nĩyo mũcukani nayo hĩndĩ ya magetha nĩyo
ithiriro nio ithiriro ria mahinda maya no nao agethi nio araika ni undu ucio ri o ta uria itindie rigucokererio rigacinwo na mwaki uguo no taguo gugekwo ithiriro-ini ria mahinda maya muru wa mundu ni akarekia araika ake ni magacokereria mundu abokinye hau unyitirire hau gaskiyo 41 abokinye hau uguo wabirore wega atiriri mwene mugunda ni yoka korwo mwene mugunda ni muru wa mundu ni yoka na injiri kana ni okire nigetha tukiuge ni andu wi ni okire ni ari na family ko ni arekereria ki injiri iyo thutha wa kumirekereria uria muru ni ahanda onake ni ekira injiri niyo itindie mwanyita woya injiri njuru we niwe itindie woya injiri njega we niwe ngano natwanyitana wow natwanyitana koguo twakorwo twina injiri cigana igiri na injiri cigiri ci thiini wa utheri itina kuu matuhuti-ini ci thiini wa ki no injiri cigiri riu mwene ngombo ciake ni cia muria atiriri tuthi tumunye aca akiuga aca umenye Jesu arehe injiri yakorirwo fresh koguo kungiatuikire ati he injiri ningi ikweherio ati he already injiri muru wa mundu ni ahanda injiri nake Saitani ni ahanda injiri yake guko kweheria no ya Saitani andu ni mekunyarara ngine no yao ya Jesu steanerio cio ciothe ne ihure biu ngina icio ru gakoragwo ngina ugo tukoragwo na mathio ma kiruku John tukoragwo na tutiri uru kiuga atiriri hi tigana ki nyasi nario tigana cio riu injiri cigo ciana atia na nikio umuthi uyu kiu nikio gitumaga andu magayukane he mundu buatete itindie na he mundu buatete ngano igoranyita nikio kwina kanitha ngiri na uhora wigi gukorwo kwina itindie na ngano nikuo gutucangagira kanitha ngiri mundu akiuga giugo giki no akiuga giki no the ni Ngai we ukiuga tu ubatie gwika uyu akiuga tubatie gwika na ithuothe turi Ngai tondu kwina itindie na ngano no ru resort wamukira thutha wa kwamukira itindie utuikaga wa uria muru ciana cia nduma na uria wamukirite ngano ni ciana ciothe ndigana twanyitana riu ri tondu indo icio ingĩ nĩ cinyitanĩte ũguo riu ihinda rĩa ithirĩro tanyita wega unyite riu ithirĩro wone ti ũrĩa gũtũraga kwĩragwo ihinda rĩa ithirĩro nĩ kũrutania maũndũ ma merĩ ĩyo nĩyo mũico nĩ kũrutania ngano na thawani na riu nĩ tuona ngawano na thawani ndenda tũthiĩ na mbere nĩgetha rĩrĩ Jesũ atwĩre nĩ riu kana nĩ maũndũ kana araika maroka gwĩka atĩa na messages tondũ araika nĩ kuga messages verse number 41 muru wa mundu ni akarekia araika ake nao ni magacokereria maundu mothe maria mahingithagia andu na bothikiriria magacokanĩrĩria ki maundu mothe maki maria mahingithagia andu koguo thiini wa injiri ni kuri maundu maria matumaga mundu uri na hingo gitugo kwikura wow thiini wa injiri ino injiri ino kiuga tutikaria nguruwe thiini wa injiri ino ni hari injiri itumaga andu maria nguruwe ndikano ndio kana wanyita litirali anabii tarinyita wega anabii ni maturite mahithitwo horo uriku no Jesu ni yoka awaria no ndanaria sararuku aria hithite nigetha muico wa kinya maundu ma moke marutanio niguo muico wa kinya na niguo wira uria turaruta wa we yigana nyita ni ndanyita kunina thino ni kurutania maundu ma meri nigetha atiriri maundu ma kitu witu nona maundu ma gukorwo manyitanite uguo nimo matumaga Ngai ndakariakti na murogi nimo makaratumaga mundu Ngai ndakariakti na mundu uria mutumia yene nimo matumaga Ngai akirire mehia na njira nguhi Ngai na akirira niho twiragwo ni grace period tukaje kiruga ni grace period ni gukira akirite ni gukura irakura gikombe kia maraka nikio kirorete kuihu na riu ni kiihuru ndigora nyita riu nigetha Ngai ariakti
unyite wega ndenda andu manyite wega nigetha tukorwo ati Ngai ni ekuingirira muthako uyu riu uyu wathakirwo ii tutirabatara kuhoya ti mahoya marendekana turabatara kurutania maundu mayo na nikio turathi muthenya no tugo tukimarutanagia maundu ma meikare kando kando ithuĩ tire na uru ati wewe na ũngĩigua nĩguo ũrĩkaga ibata nĩ ithuĩ wĩra witũ nĩ kũrutania maũndũ mayo na ithuĩ tũkĩheana ũhoro ũcio tũtirenda acirika tũrenda acirika matuĩke a Ngai tondũ nĩ atĩrĩrĩ Jesũ augire atĩ thiĩi mũhunjie thĩ yothe mũtũme andũ othe matuĩke kĩ arutwo akwa no rĩu thaa ici ũguo njiguaga mũhunjia akiuga acirika akwa koguo Jesũ ndarĩ acirika nĩ ahunjia wanyita thaa ici ũguo tũbundithie andũ matuĩke acirika Ngai magũtuĩka acirika Ngai nakĩ tondũ tũkũma mabundithio direct ũrĩa Ngai athanĩte ti ũrĩa ithuĩ tũroiga maũndũ maya mahĩtũmaga kũhĩngithanio rĩu nĩ magakorwo kuo ta thĩna mbere rĩrĩa rĩko rĩu nĩrĩa thirĩte kwanja rĩna ngerekano nyingĩ mũno haya gatũma maũndũ marĩa mũrũ wa mũndũ nĩ akarekia araika ake nao nĩ magacokereria maũndũ mothe marĩa mahĩngithagia andũ ona andũ arĩa mekaga ũru moimio kũrĩa athanaga mamaikie icua-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwaki kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego hĩndĩ ĩyo nĩo arĩa athingu makara o ta riũa kũrĩa ithe wao athanaga ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue Hingũrĩre Luka 17 Luka 17 imwe ndĩrauga maũndũ macio nĩgetha rĩrĩ andũ manyite nĩkĩĩ tũkorwo tũkiuga haya Luka 17:1 nake Jesũ akĩra arutwo ake atĩrĩ gũtirĩ hingo maũndũ marĩa mahĩngithanagia matagoka nĩ macio no mũndũ ũrĩa ũngĩtũma moke kaĩ arĩ na haro wega wake no aharũkio ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na ikio iria-inĩ gũkĩra atĩ ahĩngithie kamwe ga twana tũtũ wega koguo maũndũ marĩa matũmaga andũ mahĩngwo nĩ magoka kana matigoka nĩ magoka na matirĩ hĩndĩ matarĩũka maũndũ marĩa ta rĩu itanjĩre atĩrĩrĩ andĩko rĩu nĩ warĩthoma maũndũ marĩa matũmaga andũ mahĩngwo nĩ rĩrĩkũ na nĩ kũhĩngwo kuma kũ nĩ kũhĩngwo kuma kwĩ Ngai nĩ kũhĩngwo kaũrutwo Ngai-inĩ maũndũ marĩa mahĩngaga mũndũ akarutwo Ngai-inĩ gũtirĩ hĩndĩ matago no already twĩ namo angĩkorwo Ngai mĩaka 40 agĩtwarana na ciana cia Isiraeli agĩciheaga kĩrĩra ndigona nyita mĩaka igana 40 mĩaka 40 Ngai literally ti ũhoro wĩgiĩ atĩ kĩroto kana kĩoneki agĩtwarana na Isiraeli akĩmaheaga kĩrĩra angĩkorwo kĩrĩra kiu ũguo mũthĩ nĩkĩoyetwo gĩkoywo nĩ andũ arĩa maugaga nĩ aheani a kĩrĩra gĩkeherio na ũgacoka gũkandĩkwo hagakorwo nĩ handĩke atĩ hagakorwo nĩ handĩke nyita nĩ wega hagakorwo nĩ handĩke atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ mũthiru ũndũ ũcio tiguo ũrahĩnga mũndũ ndakageka maũndũ marĩ nĩguo ma na nona andũ nĩ innocent kwanza tondũ wa mbere maũndũ marĩa othe andũ mekaga nĩ gũthoma mathomaga no toguo tũraragia na mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a akanjĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ mahĩtia mothe mokĩire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tondũ ibuku rĩrĩ rĩtagwo ibuku rĩa Ngai no thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai kwĩ mũgambo wa Ngai kwĩ mũgambo wa mũndũ na kwĩ mũgambo wa Saitani rĩu mothe nginya mũgambo wa Saitani rĩ nginya wa mũndũ kĩũmbe rĩ twatua gũthomithio kana rĩrĩa arĩa twaũkorereire rĩ twakorire wothe nĩ wa Ngai tũkĩaga kũ differentiate mũgambo wa Ngai na mũgambo wa Ngai nĩ haha araria na Musa mĩaka 40 ũgacoka ũkongerera mũgambo wa Ngai wa thĩinĩ wa kĩroho nĩ ũhoro wa nabii
hena mugambo wa Ngai direct akiaria watho akiaria na Musa na he mugambo wa Ngai wa indirect akiaria na anabii koguo anabii makaihurwo ni roho Isaya Jeremia moka makaria mugambo wa Ngai wa njira ya indirect na he uri aritie direct wa thiini wa matha maundu mangĩ mothe ni andu magikinyia uhoro mundu ungi agathie akahingica yani mundu ungi agathie akahingicika mundu ungi agathie ndananyita uria erirwo agathie kuga igora twanyitana maundu macio mothe meha maundu mothe meha na ria tukurutana andu ni mahingi randu he andu ingi mathiogo magakana ni marahingika turutanaga watho wa Ngai uri utari watho wa Ngai uri utari either ni ukururirwo kana ukururirwo riu no uthie guo tugibundithanagia ukinyia thiini wa topic eho igukururira na ino ingi yothe ni iragukenetie ukaigwa ri mundu ni anjia kurumana mutingitike mugikorwo ko igwe mundu akiuga atiri no ria rucio rokite garagaruruka ndiagaruruka ni ndiroka haha uguo ngoiga undu wakwa ona umwe uguo gutire ona ndungihana ta to taramenyeka kana undu ungigia ngarari ndigura twegethia nitotho taru no horo wa kuga ati maundu ma kuhingithania ni magoka ito nduri haha nima na twahe haria gihoro wigi ngerekano ya ngano na thawani riu mundu ni akiuge ngano na thawani stia thawani ndiakihandirwo na wira wa muico unyite wega kuringana na ngerekano yo muico marigiririo-ini ni goka ni ngatuma agethi moke mege atia mambe maige ngano thawani kando ngano kando koguo ri muhandio na tiwe goka guthathaura aca ni andu riu maratumwo niki ngai huthagira mundu niki niguo riri umenye umuthi kithi ngiuga ati ndigutharia niguota kujaji mundu wi hau tondu ni ngiri na mwiri koro kungituma muraika no ero aje ukiri supernatural uguo wanyita to muraika ndathondeketwo na free will no ungitwirwo ni mundu tawe ni kuona ni ukorwo ikihoto ni kurega uregete we ndigana nyita undu ria ni arahotire we ahotete atia koguo na nikio judgment iriuka yukaga namo mundu ni huthagira mundu na nigetha andu matigatukanirwo ati hau uguo ati araika teni agatuma agethi athomera kuguririo 10 na aikiguririo 20 inya kuguririo ni Revelation 24 gicoka ngiona ite cia unene no magicikarira na makiheo hinya wa gutuira andu matuiro ngiona ningi maroho ma aria manatinio mitwe ni undu wa uira wa Jesu na ni undu wa uhoro wa Ngai na ma aria maregaga kuinamirira nyamu iria ona muhianano uria wayo na makirega gwikirwo ruoro mathithi mao na moko mao na magicoka muoyo magitura mathamakaga hamwe na Kristo miaka 1000 koguo ni ona he andu maratua ci kati andu ni andu koguo aria matinirio mitwe ino hena andu akiona iti cikarirwo ni andu magenje gutuanira ci riu nyite wega wingiraga gutuanira cira ni atia ni tondu atiriri we ni woka wanjia guthomithia andu koguo ni haria ukinyaga kauga atiriri undu ucio ugithie na mbere kuhanika niguo kauga eria mwiri koguo wina right ya kujajia andu acio tondu no woigire ndikaranyita ati ati ukoragwo wikarite ati handu ati wikarite uguo handu wihingite uguo ati ni ati utuike ni ujaji urajaji na hatiri handu ujajaga mundu tondu ni ukumuonete ni ukumuka ni ukumuhete mikana agakuigua hau niho wikaga atia ujajagi hau niho uheagwo ukoragwo wina mandate ya kujaji tondu ndakwirire na ndoiguire riu kuhana ndikaranyita koguo maundu meho hati uhoro wa gukararania ati kana ki maundu meho maria matumaga andu mahingu na iria tugukorwo tugibuata uhoro tubatara gukorwo tugibuata maundu meri tukorwo tubatie gukorwo tugibuata watho na wira wa Ngai maundu maigana maundu meri Ngai we mwenyewe akiheana uhoro kana akiheana urathi ni ugite maundu ma mothe ma uhoro wigi ati
manega tukanio ni augite horo wiyo ungithoma ibuku athama ibuku la Jeremia 23 Jeremia 23 wajia 15 Jeremia 23 23 15 15 tondu ucio uhoro-ini wa anabii acio Jehova munene wa ita ekuga ũ atiriri ni kurĩithia ngamarĩithia mũtĩ wa ũrũrũ na ndĩmanyuithie maĩ marũrũ ta nyongo. Tubataraga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Gĩa kũrĩa nĩ watho nĩ maathani, gĩa kũnyua nĩ injiri. Nĩ hara rĩrĩ Jesũ oigire atĩrĩrĩ tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũ wa mũndũ na tunyue thakame yake nĩgetha tuone muoyo. Rĩu nĩtwareherwo kĩndũ kĩngĩ mũtĩ wa ũrũrũ na maĩ marũrũ ta nyongo, nĩ kuuga watho mũũru injiri njũru na nĩ Ngai ũretĩkĩria gũthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũru wa anabii a Jerusalemu nĩ ũhunjĩte bũrũri wothe. Rĩu rĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũ atĩrĩrĩ tigai kũigua ndeto cia anabii acio mamũrathagĩra mohoro tondũ nĩ maũndũ ma tũhũ mamũrutaga na makaria o mohoro ma ngoro ciao o ene na ti marĩa moimĩte kanua ka Jehova. Matũire meraga andũ arĩa mamenete atĩrĩ Jehova ekuga ũ nĩ mũkũgĩa na thayũ, onao andũ arĩa matwaragĩrĩrio nĩ ũremi wa ũru wa ngoro ciao makamera atĩrĩ gũtirĩ ũru ũkamũkora. Matũra meraga andũ arĩa kĩ mamenete. Ndĩrenda ũmenye nĩguo kũrathiĩ na mbere thaa ici ũguo andũ arĩa mamamenete nĩ arĩkũ? Johana tũrore ibuku hĩ tũrore injiri tutigũthoma injiri ya Johana tukauga atĩ Johana ĩno ya injiri marũa marĩa mandĩkirwo andũ othe nĩ Johana marĩa ma mbere tathoma 2:3 verse 3. Na ũndũ ũrĩa ũtũmaga tũmenye atĩ nĩ tũmũĩ nĩ atĩrĩ twatũũra tũmenyereire maathani make ũrĩa ugaga ũ nĩ ndĩmũĩ na ndamanyagĩrĩra maathani make ũcio nĩ wa maheni na ũhoro ũrĩa wa ma ndarĩ naguo ngoro-inĩ yake. Haya Johana wa mbere 3:4 mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho, kwĩhia-rĩ nĩkuo kũrega watho, na inyuĩ nĩ muoĩ atĩ we nĩonithanirio nĩgetha eheranĩrie mehia biũ na thĩinĩ wake gũtirĩ na wĩhia. 5:3 amu kwenda Ngai nĩ atĩrĩ nĩtũmenyagĩrĩre maathani make namo maathani make matirĩ thĩna nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ, naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Gĩthikĩrĩrie auga atĩ maathani kũmenyerera maathani nĩkuo gwĩka atĩa kũmwenda nĩ kũmũthũra nĩ kwaga kũmenyerera. Koguo haha tũrandiri na andũ arĩkũ? Tũrerwo andũ arĩa mamũthũire, koguo nĩ andũ arĩkũ? Matamenyagĩrĩra. Andũ arĩa matamenyagĩrĩra maathani nĩo marerwo utabarikiwa katio. Nĩyo. Koguo Jeremia nĩ ahenirio kana nĩguo kũrathiĩ thaa ici? Nĩguo. Thiĩ na mbere gĩthiĩ na mbere gũthoma Jeremia cigana? Ĩno 23. Aya tuma kĩ 23? Thoma 21. Anabii acio rĩ ti niĩ ndamarekirie no nĩ ũkinyĩte hau ũkinyĩte gũthoma haha 20. Ningĩ marakara ma Jehova matikahiũha matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka. Tũcoka harĩa he Jesũ Jesũ arauga atĩrĩrĩ mũthia-inĩ wa mahinda nĩ agatũma agethi.
meke atia moke magayanie magari kina ki ngano na thema na niki kiu ritira ritoga niki nduma nothe maundu maria mahingithanagia andu yani injiri ya saitani na ya Ngai ikaete igayanio riu githikiriria oyo Jeremia rauga atiriri mahinda ma muico makinya niguo andu magakuuka mamenye atia mamenye wega mamenye atia tathi na mbere haya na riri matuko-ini ma kurigiriria niguo mugakuuka mumenye uhoro ucio mwega anabii acio ri ti nie ndamarekirie no ni kwihika mehikire o ene nie ndiaririe nao na no marathaga mohoro no riri korwo ni kurugama marugamite cira-ini wakwa ni mangiaiguithirie andu akwa uhoro wakwa mamagarure matigane na mithire yao miuru ona matigane na uru wa cieko ciao bokinye hau riu menye tiriri andu ni magataukwo muico wa kinya muico gikinya niguo andu magataukwo mamenye tiriri haya andu acio koguo matiatumitwo ni Ngai ezuo auga nyandu ariku ni ndira mokire kuha nera to saitani ni tuyo roka ritira ri nyara matumirwo ni saitani kuhanda thawa tondu na Ngai tuyo woka direct kuhanda ni gutumana atumana riu injiri njuru arehia injiri njuru wi andu ni magataukwo muico waki na niguo wira ucio turaruta undu ungi iguru wa uguo gutire munabii wa maheni nyita wega gutire munabii wa maheni thiini wa watho nyita wega umuthi ungiukira tuge andu tumetwo hati ukire ugaje kunjiria atiriri mutia itia ikuihia tia ikuihia Ngai ndakamuni already ndumiriri ni ya Ngai nwanyita koguo gutire ndumiriri ya gukania gutire ndumiriri ya gukania saitani ya Ngai gutire ndumiriri ya gukania ati cokererai Ngai ya saitani gutire injiri teyo gutire saitani iyo ndirutagwo photocopy ya gucokera na ome atiriri na uka state direct kauga ati tigagai kuiya tigagai kuroga tigagai maundu yani ukauga direct tiga je kuga ati ni twikagai maundu mega na mundu oe ngina kuroga angikororere to ni murogi ni ukugu ukoroga ni kaundu kega ona guthi gwetha koguo uka state direct ure Ngai aheanite kirira ni ndaheanite kirira mutigekio we ndukanekio maundu macio mothe ugo gutire ati photocopy yamo nikio Ngai uga atiriri korwo andu acio anabii acio maheni unyite wega korwo anabii maheni ni marugamire na cira wakwa ni mangiagarurire ki maragarura maria maheni hindi iyo riu kamatia na marugama na cira wa Ngai kogo ni matuika ki ama wow digana nyita umuthi ni tariri nguonie wina ika tuge wina ika ithano cia waru we waru ni ciarikia gukura ni cia ndurona ngina haguo cianjia kumerera kuu mugo nduri urageria kwenja wi wiki uo ni iremire ungikara uguo nduri na andu aguguteithia urageria gwetha ngina andu a wira ndurona ona umwe ungicoka wone atiriri rucini uguo ukore mundu wenjete waru akirehaga hau njai enjete waru cigana ona enjete ta makunia 3 ndia akirehaga hau nja uguo agitaga hau uguo mundu ucio ngikora rucini ekite uguo ngika atia ukumwira ni wega no nje kuga no urakuheire wira asa riu niguo Ngai ahana thaa ici ndungimuria unyite wega niguo Ngai ahana thaa ici ndari narutia wira koguo mundu wothe angiingira wira-ini na urute na kwihokeka angimuria already wira-ini already Ngai niyo ngimuma thutha hi ona ni kumuconorera gacete ndikana wanyita bata ni kuruta wira na uria gubatie na tutirahu na njokera ringi ni ndiraheana uhoro ucio gwa ati andu matuike acirika matuike yao amwathani acirika matuike Ngai ni nyinuke koguo ti mundu ati twenda tukumage thutha asa tubatie hindi ria ukuoya watho wa Ngai ukawathikira watho wa Ngai direct nduratuika mucirika wa ng'ania uratuika mucirika wa Ngai na hau niho turenda tware andu othe tondu riu kwa muhiano uyu nginengerwo andu
taruye umenya ni ngaragu ikoragu kuo utongoria na andu ungiregera ndu milioni 5 ungimatwara ku ndio taruye ndu na andu ma subscribe nitiguo athini wa page no hena andu 20 niguo andu 20 yuguo batire winayo ni mundu ucio ikaraga gwake mundu subscribe ite na ikara ku koro ma subscribe magoka koro ma subscribe magoka mukoragwo atiriri nginya muraraniria handu mucemanagia takucemania nyitirira uguo ngerekano ni uguka ngakora ungirio ni mutwe gondo nyitirira uguo twambe tuthie commercial break tucokererie Nĩ ndakugeithia wĩ mwega njĩtagwo Kate Njijo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njerire mwena wa Matu na ndoka twĩna kambuni ĩgwĩtwo Smart Surf Development Company nĩgetha tũmwenderie mĩgũnda nĩ endia a mĩgũnda mena mũgũnda kũrĩa Matu na nĩguo ndoka kũmwenderia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgũnda wao wĩ ndagĩka 7 tu kuma Matu town na wĩ harĩa Kivandini Masinga bypass na nĩ mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi broti ici maracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti ici cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku riu ri niki gwati ukiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku uka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni ndagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku ni gukurite na njira nene tari nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kuikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Thengio ni twacokereria mwiroreri witu na tuguthio na mbere ndagika icio citigarite mundu gwitwo Ruco Mwangi nigetha tukirikiririe video no ndagika icio citigarite subscribe aku ndungi matuake ko mokaga gwakwa ma ndiri kundu ingi matwara kaba uguo matokaga nigetha uhoro uyu uhuthe niki kihonanagia ndeunia niki kihonanagia ni Ngai kana ni mundu ni Ngai nikiugo na ndahonanagia kuhitukira kiugo giake ona he andu mandiko maugite nake agituma kiugo Jesu na mundu ucio akihono hau enda batarire guka akibura bona muthi Ngai wa mujarije kibura oke uguo kundi mwatho nani teko guo na we endo gikosi ni gya kuingata daimono acingate yo guku Nisiko ciko rigo gwatheke kibagia ona hario ndungata imwe yatumirio kiugo ni center ward na kihonio murimo wake tutirabatara gukorwo tucokania ati mundu wi Mombatha tukiheana uhoro na ikuruke arabatara gukorwo ena Mombatha afuate uhoro ahoni na nikio Ngai aheanite kiria ta ici channels ta ici urabatara gufuata uhoro uhoni ndurabatara gukorwo wi America uke urabatara gwi America ufuate uhoro uhoni igaranyita ti uhoro wi ate no nginya uhutio naguo kwa ngapi asa ona ungimaka muno ukiterie ndi we nie andu aria manona ngihoya ndio ni igana
ndikani akinyu 10 riu ndungihoera mundu acio 10 ni by mistake ndungihoera mundu no hoe no ti hau uguo tuikare nawe riu ni we ni uthie ni gukunego ngwaria maundu macio ti hau papa ngikuigaira moko ngikuguithagia ngikwira ati urute testimony ni witikitie hinya wa Ngai no uguithie mundu hinya wa Ngai ngwira kaundu koru hinya wa Ngai uguithagia mundu na mbere ti na thutha kanitha yothe iguithagio na thutha ni ya Saitani Ngai tarui Jesu nderagwo ati nake mundu ucio akigwa maguru-ini make ngigwa maguru-ini maku na thutha ma mundu na thutha kana na mbere saini yothe ya gucarenda mbere ya Ngai ukaga mbere ndiukaga thutha ungiona yoka thutha ukamenya riu ni hindi uroreta gwa Saitani gatagati ni mukinyu wacarendera naku wacarendera gwa Saitani Saitani ni kuo mundu arutaga ati wingiraga ngina na ribathi anyita kihuta ati ni gia Saitani koguo gutiri hindi ungianjia kuga ati uragwa na thutha ni mundu agikagio wini mundu agikagio uguo akagwo uguo katigo andu mekaga ni information ya andu matari injiri ya Saitani ni turendaga guku makanitha-ini no andu matiui ni tondu no ni haria mbere itindie ni ria handirwo na ni Ngai ni getha atiriri tugikinya muico andu makorotaga mehia na kamuti na kara kuringana uria gugathii riu wira witu ni njokero ringi wira witu riu ni kurutania nduma na utheri kurutania nduma na utheri uhoro ni wathira torora wega torutania nduma na utheri niguo ukumenyeka riu mundu uria ukurite oi akionaga itindie na ngano niguo andu mekumenya haya eno ngano ni eno that means muru wa Jesu ni kumenyeka wama mani kumenyeka na maheni mamenyeke na kwiragwo atia mundu amenya ma emukuraga kwa koguo wira ucio wa kugayania nduma na utheri wira ucio wa kugayania nduma yani ngano na thawani niguo meini muico kinyi wona tukigayania nduma na utheri andu matire na information hindi ria andu mabati gukorwo moe mena knowledge atiriri riria ukona hakirwo tiga kugera haha gera haha na njira ti ya kiroto na njira ndauku wanyita umenye muico ni mukinyu tondu atiriri Ngai abati guka thi maita meri rita ria mbere agiuka kuheana kirira rita ria keri gugicokereria rita ria keri ti Jesu to ti kereka ria Jesu tondu Ngai agiuka thi aheaga andu othe kirira na hinguraga murango andu othe maingire Jesu ndahingurire murango andu othe maingire augire atumitwo ni undu wa ng'ondu iria yurite Israeli Ngai ni ohinguraga murango umuthi uyu uguo ati hindi iyo Musa akiruta ciana icio Israeli Misiri mu Misiri angiendire kuma join ndongioririo angiendire kuma join athie afuate mitugo iyo ndangioririo kungiagirira mu Misiri ukuyaga buri athinja hake mirango ni gutigia kuire andu kou ndangioririo tondu gutigia kimenyekire no ekire ta watho uria wathanirwo kou na ni kindu kiu ni gateo kau uguo niko karendekana kamuhonokie tondu ti thakame wanyita wathiki koguo ona mundu ucio angiekire uriku kana uriku koguo muthi tukiheo kirira Ngai that means ona Muisiraeli korwo ndahakire nyumba yake ona Muisiraeli uguo wow koguo atiriri henda gukuhandwo kirira gutiendekana kumenya ni mumara ya kanu andu othe meragwo ingira ekirio ngerekano ino Jesu araheana akauga atiriri ati ni kwari iruga agitana iruga iruga ria kinya andu matiokire aikaragite akiuga atiriri thivite ki andu aria me njira-ini magioka makiingirio atia makiingirio uikaragite heka mundu kamwe gokire karia kairuga karia getitwo iruga na ni gaka mundu wokite iruga ni ena nguo theru na ni atiri andu njira-ini ria mena giko riu uikaragite akiurura akiona mundu mutheru akimuria niki ureka guku ningi akingata na nio mari athiini uguo ni kuga atia ni raithi muno na ni igana kwa igana kuringana ngina na maandiko ni raithi mundu ria muhonoku uri Ngai mundu utari muhonoku aingire na ture nyita wega
na nĩ nguga ũũ atumia kana andũ anja nĩ macabikiaga maheni mũno na mũndũrũme ndakorwo cabikia maheni kwa ihinda rĩraihu nĩekaga atĩa nĩaumaga mũndũrũme nĩegũbuata maheni kwa ihinda rĩigana ũna acoke eke atĩa one aca haha aca aume no mũtumia no atũre abuatĩte maheni noguo nĩguo kũrĩ nyita wega na hĩndĩ njĩrĩga gũkwĩra atĩrĩrĩ andũ nĩmaroria atĩ video ĩyo ĩngĩha tondũ ndiũ kana producer ni producer ekĩrire video ya kerĩ akĩamba gũtiga nĩmamenyire atĩ ekĩrire video ya kerĩ ũgĩtiga ya mbere nĩegũthondekwo hau nĩtũkũmĩkĩra ndakwerethagĩra maũndũ macio rĩu rĩ koguo ĩ ũhoro wĩgiĩ kũrũnga nĩkĩo tũragania maũndũ macio nĩgetha ũhoro ũkinye koguo andũ nĩ information matagĩire manyita nĩ information andũ matagĩire mamenye atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkona maũndũ maya makĩgayanio nĩguo mũico wa kinya andũ metagĩrĩra mũico somehow gũke kĩũndũ kĩbura kĩnene kana mwaki na ũndũ ũtanyita wega mũico wa thĩ ĩtwĩragwo mũico wa thĩ ti thĩ ĩno tĩri nĩ ũthĩ ũthĩ nĩ gũtharia kũiya kũroga maũndũ maya nĩ kũiya kũroga ĩ maretĩkĩrio nĩ injiri gwĩkwo tondũ nĩmo itindie koguo atĩrĩrĩ itindie rĩagayanio ĩ he mũndũ ũgĩkorwo na kĩgwatio o mũndũ egũkorwo mwena wake wenda kwagana wagane wenda gũthiĩ ngothi no ihinda rĩu gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩrio ihinda rĩrĩ nĩrĩo wenda weka ũrĩa ũrenda no ihinda rĩu rĩakinya tũtigwĩtĩkĩrio kũgayanio atĩa kũgayanio andũ maikare mwena ũyũ rĩu we ũngĩigua nona magayanio ũguo ũngĩigua ũruge mwena ũyũ nĩ sawa na ũngĩigua ume mwena mwega ũruge mwena mũru we nĩ sawa rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ atumia macambĩkaga kĩra kĩ nĩmacambĩkagĩra maheni mũno na nĩkĩo ũrakora thaa ici ũguo majority ya andũ arĩa me kanitha nĩ atumia nĩcora atĩrĩrĩ mũtumia nĩekwĩrwo ũndũ agĩtĩkagia atekũria kĩũria most we no gũthiĩ ona tũrĩte ndarama kenda manyita no ũndũ ũcio nĩ ũthiaga ũkarema arũme na nĩkĩo ũrona andũ arũme me macohi-inĩ na bangi-inĩ na mĩgũka-inĩ no andũ nĩmekũmaka andũ acio othe matuĩkĩte ngũire nona andũ a bangi mũgũka njohi andũ acio nĩmekũhonoka 99%. Wow. Tondũ mũndũ ũcio ndarabatara gũtahĩkio koguo ndarĩ na nditi ya kũigua ũhoro ndarabatara gũtahĩkio arabatara gwĩka atĩa ũrathiĩ ũhinge atĩrĩrĩ happy are spiritual poor ĩrĩa ĩgarũragwo atĩ gũkena nĩ arĩa matarĩ mwĩgatho aca gũkena nĩ arĩa athĩni kĩroho Isaia 65 ndonirwo nĩ andũ arĩa matanjethaga andũ arĩa matarĩ na cuguri naniĩ nĩo manyonire ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhinga nĩkĩ andũ acio othe makorwo nginya makĩhunjia ũhoro andũ arĩa matũraga gũkũ maheanaga ũhoro manjie kũrigwo gakora athiĩ atĩa nĩ thaa ici ũguo nĩ kũrokera ũguo mũndũ akaigua atĩ ndigũkwĩrĩte he mũndũ woigire ndĩ harĩa ndĩ twarĩ nake ũrĩa ndoigana ona ũguo akiuga ndĩrenda kũhingũra kanitha ndĩmabore yani ndĩrenda kũhingũra kanitha ndĩmabore tondũ ũini nĩ mũini wĩho ndĩrenda kũhingũra kanitha ndĩmabore tondũ ũini nĩ ũragwa ti mũndũ wanginyĩirie ndarĩ ho nĩ ithueraga na mũthuri ũngĩ na mũthuri ũcio nĩ arathire ũguo nĩ arahingũria kanitha na andũ maracangiria ona magĩcirĩge nĩ gwĩtwetwo no niĩ nĩ ndarĩ ho akiuga koguo ona thĩinĩ wake we mwene tiga mũndũ ũngĩ we mwene nĩ aramenya ti kanitha arahingũra nĩ mwĩto wa Ngai kana kũruta andũ ũhoro wa ma athiĩ kũbora ũkakwĩria atĩ ũkĩuga ũguo niĩ ndĩrauga kĩndũ kĩũru ngũigĩre njage kũigĩra wega koguo nĩona rĩu koguo o ta ũrĩa ndangĩkwĩra nĩgetha tũtume ũhoro-inĩ wa atĩrĩrĩ kĩti ndiraga gũtharia nawe nĩ tondũ ndikuonete ngoro no ndĩna access yaku ndaugire wega na ngĩtarĩria wega atĩrĩrĩ tũbatiĩ gũkorwo twĩna access ya andũ
tũbatiĩ gũkorwo twĩna access ya mĩhia nĩgetha tũkorwo twĩ qualified. Ũmũthĩ ũyũ ũtonete ngiri ũkaga kũiya mabiũ wĩ mũici. Ũtonete ngiri ũkaga kũmĩiya wĩ mũici. Nginya rĩrĩa ũkorwo na ngiri wage kũmĩiya nĩ ma wĩ ũmũthĩ ũyũ ũguo nĩ andũ aingĩ nĩ andũ aigana mangĩrara na andũ anja na matiĩke ũndũ. Nĩ anini. Nĩ kũrĩ? Nĩ anini. Tukiuge nĩ anini. Okorwo nĩ maroneka. Nĩ kũrĩ gũtingĩaga no nĩ anini. Yani atĩrĩrĩ onoko ta imagine ora ũndũ ũngĩ ũmakagia onoko nĩ mũndũ wanja ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndũrenda kũmenya. Bata nĩ mũndũ wanja. Gũkinya ũguo he handũ gũkinya ũtukũ mwanjie kwana ningĩ ta mwanjia gwĩthamba. Thaa 8. Andũ manaheana rũgano mũndũ atĩ twathire kũhunjia injiri. Twathire kũhunjia injiri tũgĩkoma kila mũndũ rumu yake. Thaa 8 mũhunjia ahũrĩire angũthangũthĩire mũraũ akiuga roho nĩ aria. Nĩ roho aria kana. Alafu nĩ thĩna ũrĩkũ ũkoragwo kuo Ngai? Nĩ kĩĩ kĩũru? Titindie mwana witũ. Yani nĩ irio rĩu itindie. Ndĩrĩ atĩrĩrĩ. Ũndũ ũcio ndĩroria atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ kĩĩ gĩkorwo na thĩna? Yani atĩrĩrĩ koguo mũndũrũme njarie ngĩarie koguo mũndũrũme tũkũrarania nake tondũ ndarĩ na kĩĩga kĩu. No korwo nakĩo. No menyo na thaa icio na arũme acio matirararania. Mũthuri kĩrĩa kwa yoro wa mũthuri. Matirararanio na thuri rĩu. Tiga rĩu atĩ tondũ ndarĩ nakĩo. Tũrĩ mũhunjia wĩra kũndenyeria ũkĩonaga. Agĩthima inya. Na matirĩ Ngai. Agĩthima inya. Kana ũhote kura. Nĩehirie mũno mũndũ ũcio. Na nĩ mũira ndũrĩ mũira. Ndũrĩ hota gwĩciria atĩ ndio makĩria story. Ũkũhora maũndũ maingĩ thutha wa kamera. Story. Na tũkĩrakara mũno nĩ ndeto icio. Ũguo tũcemanagia na tũkĩmũingata. Gũkũ nginya nĩ kũrĩ itindiĩ nyingĩ. Eroreria Kĩti Njijo na mũsubscribe hau na mwĩrorere mũshare video nĩguo tũrathiĩ. Nĩkĩndĩ na producer akĩinga ritho. Erakũingĩra tondũ arainga ritho. Ndio ngiuga atĩ atuĩka bishop. Arainga na kamwena. Apostle kana atuĩka ũkĩrĩa. Yani nĩ andũ acio nĩ arĩkũ? Isa nĩ arĩtie akiuga atĩ nĩ tuugire wega atĩ nĩgetha ũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ ũrabatara gũkorwo wĩ watho. Nĩ nĩkĩ? Kĩti ngĩrota Kĩti ũbatiĩ wĩ mũtumia ta rĩu wĩ mũtumia wa mũthuri ũcio. Wanyita? Ũbatiĩ ũngĩrota kĩroto ngũhikĩtie. Wĩ watho nĩ ũkũmenya ti kũhikania kũu kwa ũguo. Nĩ ũkũmenya nĩ ũhoro. Ũndũ ũcio nĩ kuuga nĩ he ũhoro ngũkũhe na nĩ ũkũnyita nĩ ũgũteithia. Nĩ kuuga ũguo. Ngai no ũkorwo ũtarĩ watho. Ngai tũkoma twarĩngio nĩguo tũkwanjia gwĩciria. Ma. Gũgĩkũmaanisha katũrie Pastor Mũrĩithi. Pastor Mũrĩithi nĩ oĩkaine. Katũrie Pastor Mũrĩithia Nyĩrĩ. Kũrauma mwaki wa thandĩ. Katũmũrie tũmũrie. Kĩroto kĩu kĩramaanisha atĩa? Ũcoka kũigua. Nĩ tiramaanisha ũguo. Ndĩkanyita. Tondũ tũtinataũra twĩ thĩinĩ wa watho. Ũndũ wothe tũbatiĩ gũo. Nona injiri ya Jesũ. Injiri ya Jesũ nĩ thumu. Ũngĩaga gũtaũra na watho. Nyita wega. Injiri ya Jesũ kana ũrathi ndio kũrire ũkuĩte injiri ya Jesũ atĩ ũira wa Jesũ nĩguo roho ũrathi. Ũrathi gũtaũra hatarĩ watho nĩ thumu. Nĩ thumu. Jesũ agĩũka akiuga twendane. Gacirogo nĩ kau nĩko karahũthĩka nĩngĩ kuga nĩ kwendana. Gwĩkĩra mũhũri atĩrĩrĩ. Injiri itarĩ na watho nĩ thumu. Nĩ thumu. Gacirogo nĩ noko karahũthĩka nĩ lesbian. Na nĩ mũthuri mũrata wakwa ĩrĩga gũtunywo mũtumia nĩ mũhiki. Ĩka kũrathiĩ atĩa thĩ ĩno?
Wewe ni nini sasa? Andũ a cindano karatunywo nĩ mũndũrũme aratunywo nĩ mũhiki. Yani mũndũ ũcio biũ agathiĩ ũguo na agathiĩ ũguo kubu kubu. Yani mũndũ ũcio itikabage tunywo. Nĩ mũndũrũme ena ruo. Mũcio ti mũrata wakwa. Kuga nĩ mũrata wakwa tondũ ndikwenda mũrata tũhiũ. No nĩ thĩ ũrĩa hahana. Rĩu ũcio ũrata rĩu ũcio ũrata. Nĩ tũinũke. Ũrata ũcio ĩ. Nĩ wega. Rĩu ngano nĩ ngano tũragayania na thawani. Itindi ĩna injiri njũru na njega. Kĩrĩa wona tũikara haha tũkiuga atĩ tũgagũthomera tigagai ũbuthi. He mũndũ ũkoragwo na ũbuthi biũ. Tũramũthomera atĩ ikuũ. Ũkamũthomera vaci igĩrĩ haha citahanaine. Anja kuga nĩho ũtaraelewa. Tũraelewa atĩa wathoma igĩrĩ. Nakĩmũra gĩtaure agakũra ĩhĩ. Ngaja ũkũre. Omũra ataure vaci. Ngai. Ndare gĩkwĩre. Kuma rĩrĩa twanjirie thabarĩ ĩno tondũ menya atĩrĩrĩ itindi rĩohithanĩtio na Jesũ ũnyite wega. Nĩkĩo wonire video ya mbere gũka gũkũ. Twaririe ũhoro wa Jesũ. Tũkĩra kwaria ũhoro wa Jesũ. Nĩgetha tũkĩrie Jesũ. Jesũ raugĩte, Jesũ arĩ ũ, Jesũ nĩ ũguo. Maũndũ macio nĩmo twanjirie kwaria. Na tũkĩrutithania Jesũ gatũrũme, Jesũ kiugo. Tũkĩoya maũndũ macio mothe. Nĩgetha atĩ tondũ itindi rĩohithanagio na kĩ? Na Jesũ. Maũndũ maya mothe megiĩ itindi moĩkaine nĩ ma Jesũ. Ti make. Rĩu andũ nĩguo makoragwo na nĩkĩo tũramba kuga atĩ Jesũ Jesũ akĩrĩ wa itindi Jesũ no akwĩra ũrĩa ngũrwe na arauga gũtirĩ kairia kaĩ kana gakuro gathengio. Yani arauga mũtigecirie ndokire gũtharia watho. Mũtigecirie. Angĩkorwo Jesũ arauga mũtigecirie ndokire gũtharia watho no acoke akwĩre ũrĩa ngũrwe. Tondũ maũndũ maya mothe moru megiĩ kwagarara watho mohonanagio na gũ na Jesũ. Nĩkĩo tũraria maũndũ maya mothe nĩgetha ngano na thawani itigithũkane tũkorwo tũrĩ twanjie ũthamaki wa mĩaka 1000 ũthamaki wa thayũ. Twarĩkia kũgania ngano na thawani. Kũgania ngano na thawani gũtirĩ thibitarĩ, gũtirĩ borithi, gũtirĩ njera, gũtirĩ maũndũ maya mothe maharagana, gũtirĩ nyũmba cia gũkombora kĩ. Maũndũ maya mothe ũguo maroka gũthira. Andũ ana kombori mũtigakĩanjia atĩ gũikia atĩ mahiga no mũngĩikia no wega tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩho tũrorete kahinda gatarĩ kũnene. Ngwenda ugĩre andũ aya ũhoro Ruco na ũmahe namba ciaku cia thimũ nĩ tondũ no gũkorwo kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria aigue ũhoro ũcio na ithaa rĩmwe kana ithaa na nuthu rĩtingĩigana agĩkwarĩrie mũkĩrane no akorwo na andũ maigana ũna agwĩte ũke ũmabundithie mũthenya mũgima mũtarĩ na ũhoro wa gũkĩrora mathaa. Na njĩre andũ haha ũguo ngĩhũra thimũ kana ũnyandĩkĩre nginya message niĩ nĩ mamoraga kanitha koguo ngĩnjĩta no hote ngĩkũigua kanitha wĩ mũhunjia hau ũguo ndũ nĩgeretie kũmakũma matige mehia niĩ ndĩmakũmaga rĩmwe koguo no njĩte no tũmomore no tũngũteithie kũmomora kanitha ĩyo okorwo matigũgĩ rĩu yamomoka yani mangĩigua nĩ mekũiganĩra rĩu na mĩtaratara ĩyo tũheanĩte ũhoro wa maĩ nĩca mathiĩ na mbere okorwo no he mũndũ ndaria na hunjia arĩa matenda tindo marenda andũ makinye kwa Ngai andũ makinye mwena wa Ngai kana andũ makorwo marĩ athingu no rĩu he mũndũ wa mbia mũndũ ũcio araigua kĩtiko ũrehire ndagĩũkire rĩko mũrehire rĩngĩ nĩatũthũkĩirie biũ no ke ngwĩre ground ti njega andũ nĩ mohĩgĩte na marathiĩ na mbere na kũhĩga na nĩ tũrathiĩ na mbere andũ arĩa mũthiaga mũkanjaga ground-inĩ nĩ tũthiĩte mũno na andũ arĩa mũthiaga mũgatwaga tũkoragwo gũkũ tũkĩheana ũhoro tũheanaga ũhoro tũtigaga kũheana ũhoro nĩ gũkoma ti atĩ ona nginya ũkĩrĩ ũguo ngoro rĩhe rĩmwe ũkorwo mũndũ akorwo na thimũ kana ũgĩcokia message ĩyo na no kũrĩora tũtigaga kũheana ũhoro nĩ gũkoma nĩwanyita nginya wĩ handũ ũguo ũgĩthiĩ ũguo na bara ũguo ũgakorwo ũguo nginya ũkaigua nĩ woka rwĩmbo ũngĩhota gũtindĩkana ruo ndũmĩrĩri ũgathiĩ ũkĩrũina ũgathiĩ ũkahũra ũgatindĩka oho ũgatindĩka ũhoro na rĩu tũtirainire rwĩmbo harĩa rwĩtagwo kĩhumo gitũ ngĩthiĩ harĩa Ruca Mwangi he rwĩmbo rwĩtagwo kĩhumo gitũ nĩ twarĩtie ũhoro ũcio kũnjĩra wa Enoko Enoko nĩ atuoneire kũraya arũgamĩte kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kiumaga mwaki kĩu nĩ Nyiragongo kĩrwo arore na itherero akĩona irĩma mũgwanja ingĩ irĩma ithatũ na kĩrĩma kĩa mũgwanja kĩna ithũngũri ithatũ kĩhana gĩtĩ kĩa Ngai akĩona na akĩrwo kũu nĩkuo mũthamaki wa thayũ akauma nĩ tũgũka twarie ũhoro wa kũgũrĩria 11 tũtinaria na ũhoro wĩgiĩ atĩ
hena horo wigie gite kira he gite kirarwirwo ko nduri uramenya he gite kirarwirwo na ni mitugo miuru gite kirarwirwo kuguriria ugire ati ni kwagire mundu iguru guku thi rungu rwa thi ukirorwo andu aria magaciarwo gukioneka umwe riu ndikarago kuonekirie umwe andu ngiri okorwo ni uyu hatiri undu tungika tucicenjanie ni umwe kuma haha uguo ngina andu me ite-ini cia uthamaki anyita ite nene andu acio ni mararwirira ati ukaigua mundu ngina ni arekirwo magongona ati ahotane ati atuike niwe mundu ucio ni kareka we haiya niki kiuru wakora taru ni kwirinya neta maundu maingi agikora mundu yani ndoi onaki yani ni kuringana na kuringana na urathi mundu ungioka abundithania watho na succeed is to be considered as the anointed one uguo ni yugite anyita kuringana na yani conclusion is the whole prophecy of from Jews iria Isaiah Jeremiah uguo conclusion ya atiriri anyone ungioka aheane uhoro wigi watho na succeed ucokia andu watho is to be considered as an anointed one riu gutire mundu ucio ndareka ona uramukora na guku agika maundu ona at least agibundithia tondu muno ni wiritwo bunditha mundu ucio ara consider ta anointed riu uragikora mundu akauga ati ni mundu ucio yana nafasi ya kusia thimurushwa ni mundu ucio na bathi mundu 0705 560 757 0705 560 757 ndike message uhurire thimu nigetha twarie horo ucio na bado ungijitana kujitira andu ngiri ino imwe nitokwaria na wothe wega andi macokerie ciuria na nyendaga ndi handu uguo tariu unaona ungienda twarie wiki ng'ima uguo tutegugika ati tutekuhora ukorwo na wiharirie na ciuria ungikorwo wiharirie na kunjuria ciuria tuguthie na mungina mweri tukiaragia okay no ti ukiri uguo ati nguhe uhoro wakira uguo uhoro uguo ndingikuhe uhoro ni thank you muno mwiroreri wa Kijiji Official ngatho cia mwanya ni guikarania hamwe na ithui umuthi tuma na mundu gwitwo Bwana Rusho Mwangi na ni twakiigua in fact gutiri undu munene ungi o tiga tu gwathikira mathani gwathika ukamenya irira cia Ngai ta ici tukite kuheo haha waciathikira maundu maku mothe magaruruke ti undu wa magongona ti undu wa maruta no maundu ma gwathikira Ngai no mo marituma tuhotane gukwendithiria muthenya mwega wina kirathimo kana utuku mwega kuringana na kuria uri Ngai witu agwike wega nginya hindi ria tugacemania video-ini iyo ingi shalom